Akristiano thĩ yothe nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo na mba nene ĩkĩyumĩria na kũnyitanĩra nyũmba-inĩ itiganĩte cia ihoero. Kaunti-inĩ ya Mombatha, mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru Kenyatta nĩanyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoleki wa St Francis of Assisi igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ etĩkia kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno, ndumiriri ya thayu ikioneka kuhunjio kanitha-inĩ ũyũ. Nyũmba-inĩ nyingĩ cia ihoero ndumiriri yuma kuhunjia na kuiga thayu, ateti magĩthingĩrĩrio gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitithania Akenya handũ-inĩ ha ũteti wa ngayũkano ũrĩa ũngĩthingithia thayu wa bũrũri na ũthii wa na mbere. Tuweke aside charges zetu na tuige mfano wa Kristo, tuweze kupendana, kuvumiliana na kubebana wote kwa pamoja. Tuthi na mbere na kwihoka Ngai na tumenye Ngai witũ nĩ atwendete ithuothe na meciria mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya thikabu kanitha-inĩ wa Gatoleki Martin Kivuva akĩaria kanitha-inĩ wa Holy Ghost kaunti-inĩ ya Mombatha augĩte ihinda nĩ ikinyu ateti marie na mũgambo ũmwe wa kũnyitithania mũingĩ. Ndumiriri ota ĩno ikĩhunjio nĩ mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyoro kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi. Tusirudie yale ambao tumeshasema hatutafanya. Tusirudie mabarabarani kuharibu mali za watu. Tuunde vikundi ambavyo vinaweza kutoa maoni ya kufaa. Now that we are going through many challenges, political turbulences, social turbulences, economical turbulences, this aspect of love should come again, should emerge in a special way. Kaunti-inĩ ya Narok, cibũ itũra-inĩ rĩa Nturure Jeff Mathai hamwe na atongoria a makanitha manyitanĩire na aikari harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu, aikari makĩria ma 1,000 magĩtugwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Uteithio o ta ũyũ wa irio nĩ ũheanirwo mũciĩ-inĩ wa ciana wa Embu Children Rescue Center. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Embu Agnes Wanjaũ akĩũria mũingĩ gũteithĩrĩria ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ kwĩyaka kĩmũtũrĩre handũ-inĩ ha kũmahũthĩra na njĩra ya kwendia ndawa cia kũrebia. We would request the local authority to try and see how they can deal with the issue or the menace of the glue. Kaunti-inĩ ya Baringo mũingĩ ũkũngũĩire Mambura Ma Easter na njĩra ya kũnyitanĩra na athomi matiganĩte na kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 1,000 arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. It is the goal of the government that we plant 15 billion trees in 5 years. The end of the Easter on Monday, Easter's holiday, we will have donated and planted also within our facilities over 3,000 seedlings. Etĩkia magĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra Mambura Ma Easter, atongoria gũkũ bũrũri-inĩ morĩtio gũkorwo marĩ kĩonereria gĩa kũiga thayũ kũrĩ Akenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.